Good. Thank you. Ogethine na mbere na kwirorera Ngoro TV. Tafarire no itago Ngoro rucine nie jitagwo Kamau wa Kang'ethe tukurehagira tafarire no na Njoroge wa Githĩnji. Niria kinya ihinda ria ndereti na mugeni witu thini wa studio ni senator wa county ya Kiambu Mheshimiwa Kimani Wamatangi. Na nindakorwo ndamwira horo wa SMS ciroka guku nyingi muno cia wagi wa ugiteri matura matiganite ma county ya Kiambu icio no tukwaria. No ngikorwo no ndungikwenda senator aigue kana amenye mairirie twandikire kwitukira SMS namba itu ni 2248. Senator Wamatangi geitheka na karibu sana. Thank you. Nego. Uri kuo wega? Ndire kuo. Na mahinda maya makiri ma kumagaria. Ma gucakaya. Na gucakaya na family ya president. Former. Moi. President Moi. Yes. Na ndumagikirikanaga uria Moi atutongoria na atwatha. Miaka 36. 24 president. Miaka 24 president. Na 12 vice president. Ngociria hari muturire wake kiu ni kirathimo kinene muno. Ndigũcia ni kuri mundu ungi ica ikuhihi ukagĩa na mweke toria Moi arari naguo wa gukorwo aikarite hari iguru wa utongoria miaka yo yothe. No uhure mbica mwana waciarirwo Moi athurwo vice president. Na kiuma giti-ini 2002 arari mwana wa miaka 36 kana arari mundu wa miaka 36 ni mundu mugima na miaka of course andu mekeriti horo na njira nene muno uria twarithia bururi wa Kenya ni muragethiete kwake Rambirabi ni kuheana Rambirabi tari na team ya kuma mwena wa Mount Kenya region governor maigana na senators na atongoria aria angi makoragwo me thiini wa gicigo kia Mount Kenya gukimera ona ithuĩ turi hamwe nao na riu ri ukendera muthee ahurukio handu hega kuma Mount Kenya na Mount Kenya no niyo iroiga yanyaririkire muno hindi yo ya wathani wa Moi ati Gikuyu ni kiathumburirwo muno ni Nyayo na policy nyingi iria ciarehirwo hindi yo especially thutha wa kugerereria kugarura thirikari ya Moi mwaka wa 1982 guthii na mbere policy imwe ni ciarehirwo policy cia kuhinyereria muikari wa itura riu na hihi Moi na maundu maria anagika we mwenyewe binafsi andu aingi aria mamuthiururukiirie ni akoretwo athiururukiirie ni andu aingi mathondeka policy itari cia guteithia muno makiria bururi no mwenyewe ungirora maundu maingi maria ekaga ta mundu binafsi mamwe mathiare maundu moru tondu akire na maundu maingi maria ekite na njui ni mataritwo ni aingi aria makoretwo mari haha thiini wa programu ino yaku ya Ngoro kuma maundu ma gukihe ciana citu iria kaundu kamwe karia ndiragwetaga kana ndireciria Kamau ni ungirora taru kiriro kiria githiini wa itura taria utheri turia Mount Kenya region horo wigie wagi wa thoko wa indo ta iria cio rimi taru recire riu ukuna rehetwo ni mundu gwitwo Moi iria kuhe ciana cia thukuru iria riu no rerehagwo ni thirikari ona ikoria gira ku KCC kana gira ku kuria kungi ria riciria ungigeria kuroreria taru ringihuthirika andu moranie angikorwo programu ni arutaga wira hindi ya Moi ri ingireka kuruta wira hindi teno niki gwituika angikorwo arimi aitu taria menya ndarwa kuria umite no ni hindi ingi magiita iria ni kwaga thoko na njui mekuo ketuge korwo mibango imwe yake ni arumirirwo na njira njega ri ndiari mihuru no uguo wakiuga ni kwari na maundu mangi maingi namo magikirwo ihinda-ini riake mathire mahinyiriirie andu tondu uririkane ningi ihinda ria wathani wake kuma mwaka wa 1992 hindi ria kwambiriirie kugererekeria uhoro wigie multi party hindi yo niguo rita ria mbere thiini wa bururi wa Kenya kuma hindi ya mukoroni athie niguo andu mahuranire kana kurwa gugituika ndu hindi Mugikuyu na Mugikuyu kana Mugikuyu na andu angi manang'ethanira kurwa thiini wa bururi wa Kenya ni hindi ya iria twarwagira wiathi hihi maybe gukirwo ni undu wa aria mari ngati aria mari mwena wa mukoroni hindo ni mang'ethanagirwo ugakora ati hena undu ungikorwo wi gitumi kia andu itu kuhurana no kuma ihinda riu mwaka wa 1992 97 ni guthii na mbere uguo kinya tugiuka 2002 na nginya riu mwaka turakire na gwa 2017 niguo gwacokire kuonekana ringi gitumi kia andu magiko makirwa ni tukiuga hihi policy muceke citiateithire bururi no ningi wega wake naguo wa maundu maingi mare ekaga tondu ngoro yake ta mundu ndiari njuru muno
nikio ndaiga nĩ maũndũ ma policy of course na andũ arĩa magethanaga nao nĩ tũrakiugire tũrĩ atongoria Mount Kenya akĩhurũkio nĩ mwathani handũ hega family yake nao makĩmenye nĩ andũ marathimĩtwo na indo nyingĩ iria Moi akĩrutĩire wĩra na iria ingĩ magĩcokanĩrĩirie hĩndĩ ĩyo na mako magĩkĩmenya naguo bũrũri wa Kenya nĩ gũkorwo kĩmara nĩgetha tũrĩkie na cia Moi tũthiĩ ũndũ ũngĩ mheshimiwa senator nĩ kũrĩ andũ maraigua ngoro ciao inditũ mũno nĩ tondũ wa maũndũ mau magĩrĩire hĩndĩ ya Moi na mũndũ akauga ndingĩmũrekera na gũtuĩka Moi nĩ augire akĩrekerwo ekire kũrĩa Rift Valley hĩndĩ ya Moi nĩguo mbara ciambĩrĩirie andũ kũhũrwo makĩragwo macoke kwao itoĩ kwao nĩ kũngĩ ũngiuga atĩa ũngĩra atĩa andũ arĩa maraigua ngoro ciao no nditũ na matirenda ũndũ ũrĩa wĩ wa bata Kamau gwĩka tũkinyĩte harĩa tũkinyĩte ta bũrũri wa Kenya nĩ kũrekanĩra ũtekũriganĩrwo kana ũtekuga atĩ hihi ndũgũthoma ũrĩa wathomire na ũkorwo ũkĩmenya mũikarĩre ũrĩa wagĩrĩirwo gũikara naguo thikũ-inĩ cia maitho-inĩ cigũgĩũka-rĩ nĩ tondũ maũndũ mangĩ marĩ manene mũno ma gũtuĩka atĩ nĩ wariganĩrwo biũ no kuohera mũno andũ no tũmere nĩ tuohanĩre na mamohere hĩndĩ ĩno no tigũkiuga atĩ wohera mũndũ na ona ũngĩkiuga ndũrĩririkanaga oro mũthenya ti kuga atĩ ndũgũkorwo ũthomete gĩthomo gĩa gũkorwo ũkĩmenya atĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩikara na ũgĩ na no wega tuge tondũ ona ciaca icio thaa ici cikĩrĩ okuo ũngĩthikĩrĩria Kamau no ũkũigua ciaca icio kũrĩ andũ marathiĩ magaikia mũgambo atĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ agũkũ atĩ gwathiĩ ũũ na inyuĩ nĩ mũkona mũngĩaga gwĩka ũũ gũkũ mũtigaikara mĩario ĩyo ĩrĩ okuo na nĩ wega tũririkanie andũ na tareke hihi tuge ũndũ ũngĩkorwo wĩ mũritũ hanini kũrĩ andũ kũnyita ũrĩa tũngĩkorwo tũkiuga Kamau nĩ kuona hĩndĩ ĩno macira maya matwarĩirwo ma President Uhuru Muigai wa Kenyatta na Deputy President William Ruto kũrĩa Hague cira ũcio nĩ wacirirwo na tondũ watwarĩtwo kũrĩa wĩna itũmi ingĩ cia gĩciaca nĩkĩo cira ũcio ũtathire na mbere na ũhote gũtuĩka atĩ nĩ kũrĩ angĩ arĩa marĩ o enye marĩ ene maũndũ mau tondũ ti atĩ andũ matiahũrirwo ti atĩ andũ matiũragirwo na indo ciao cigĩkuo ndakũgweteire hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ kanitha-inĩ mũthenya ũngĩ mwena wa kũrĩa Ikino Kiambu mũtungatĩri akĩaria hau akaheanaga rũgano akaiga atĩ tondũ we mwena ũcio nĩkuo arereirwo atĩ mathire mena mũtumia wake andũ marĩkia kũhũrwo ũgathiĩ ũgakora atĩ ng'ombe yanyu ĩrĩa mũtũiri mwagũrire mũratwaraga mũtuagĩra yokire ĩkĩhingũrĩrwo kiugũ nĩ mũndũ ĩkĩigwo mwena ũrĩa ũngĩ atĩ mwacoka kuo mũgathiaga kũgũra iria rĩa ng'ombe yanyu nĩ mũramĩona kũrĩ na mũtingĩnengera mũtingĩcokeria maũndũ mau nĩ maũndũ maritũ nĩkĩo ndĩhiga hihi mbĩtũkiga ũndũ mũritũ atĩrĩrĩ atĩ korwo ihinda-inĩ rĩu na Uhuru makĩrekererio na William Ruto tondũ cira wao wakĩrehirwo wa gĩciaca no arĩa marĩ nĩ kwambĩrĩria ũhoro ũcio-rĩ korwo nao nĩ makinyirie magũrũ hegi ĩyo na gũtuĩke atĩ harĩ mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ matuĩrwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutire hĩndĩ ĩyo nĩ ũngĩarĩ ũndũ ũkuonereria bũrũri ũyũ atĩ ndũngĩka ũndũ ta ũcio ũrage andũ na woe indo ciao ũcine manyũmba mao nyũmba ciao na gũtuĩke atĩ ũhoro ũcio nĩ wathira ũguo na hatirĩ ũndũ wonekana na andũ magaikaraga rĩu magĩthugũndaga meciria ta mũgate tarĩ ũndũ ũngĩkĩka ihinda rĩngĩ ngwĩciria kaũndũ kau ona ithuĩ twĩ bũrũri-inĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkinyia handũ na ũririkane ũrĩa South Africa mekire thutha wa mbara ĩrĩa yarĩ South Africa mũno yao makĩhũrana na mũkoroni Mandela hĩndĩ mambĩrĩirie Truth, Justice and Reconciliation Commission ya gũcokanĩrĩria andũ ona Rwanda thutha wa genocide nĩ tũgĩthomaga history ĩyo mũno makĩria ũrĩa mekire nao gũthiĩ makiumũkanagĩra ngoro na kũrekanĩra thutha wa kũng'ethanĩra na kwaranĩria no ti atĩ nĩ gũtuĩka atĩ ũhoro nĩ wahithanio na gũtuĩka tũrĩ wega atĩ nĩ mwaiguana rĩu na gũtirĩ mbara na gũtirĩ mũndũ agaita thakame rĩngĩ bũrũri ũyũ no itũmi iria citũmaga andũ acio mahũrane kana iria itũmaga andũ merone mekũingatwo itinarĩrĩrio ona amwe matinetĩkĩra ngoro-inĩ ciao kuga atĩ ũndũ ũyũ twaũtiga tondũ nĩ twetĩkĩra gũtiagĩrĩirwo kũhiana atĩa kũhiana ũũ ngwĩciria kaũndũ kau tũrĩ ona ithenya twagĩrĩire nĩ kũhakikisha atĩ nĩ twahingia nĩgetha mũndũ ũrĩa wĩ Mono mũndũ ũrĩa wĩ Mauthimiti mũndũ ũrĩa wĩ Timboroa na Band Forest na Kericho kũrĩa andũ maikarĩte kũrĩa matukanĩte nao na Kĩrĩngĩti na ole Nguruoni andũ acio mũndũ agaikaraga onake akĩmenyaga atĩ bũrũri wa Kenya na jirani yake ũrĩa wĩ kũu arĩa marũaga nao hĩndĩ ĩyo kana arĩa mahũranĩre nao rĩ mwenyewe
ukiuga ati ni uracokire kana muraigirania onake ni arakwirire uria muyu oigire ati ndekera na wandekera tondu nani ni ndona ni ndakuhitiria mundu uyu uretwo BBI ni akuruta wira ucio Leo miario ya kinyia tondu kuona mucemanio uratuka wina ikuru gwakinyia miario ya o maundu maria megi oro gicigo kia bururi uyu ri kungikorwo ari ugwati munene muno makiria kungituika ati BBI ni athi kwariririo na ikuru na kwage gukorwo ati agenda yo ni agenda mwere kwariririo in fact kundu kuria gukoretwo gwi kuritu na gwi kuhiu muno hindi ya ithurano ri tondu uririkane president mwenyewe ni waraigire ona ni nguonaga ngatheti-ini umuthi uguo no waraigaga kuria Ruraya USA kuria ri ati BBI ni guteithiriria riu kunina especially uhoro wigie bururi gutuka ati ni twahurana thutha wa ithurano specifically thutha wa ithurano agenda ya Naikuru agenda ya mucemanio wa Eldoret agenda ingikorwo mucemanio ni ugathii ungikundu ta Kericho ona kwanyu Kiambu ona gwitu Kiambu no kuria ri uhoro wa bara ya gutuika ati andu ni marahurana kana ni maratunyana kana mwacinirwo miciiri iyo agenda ya gukorwo top mwana uriku yariririo na nigetha gwatuika ati ni twanyitana na ni twahinga gap iria iho iratumaga andu mahurane ri ukorwo ni undu urariririo muthini na andu magetikia ni njetereire muno kama gwatuika ati ni ndona muthenya umwe atongoria president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta aria othe mari nao ona deputy president tondu na keraiga ni endaga giti ndimuone muthenya umwe arugamite Moro ngari iguru ndimuone arugamite Band Forest akiuga kuwa kira andu ati nima nitwetikira andu aya nitukuiguithania muri inyuothe na mwena uyu na mwena uyu ungi turi a Kenya na tutikahura thengi he mundu wanjerire ati ona migunda andu matire macoka migunda-ini kuria Rift Valley andu mokire maikara tauni-ini mundu atigire maika make ma migunda na matire macoka fiu guthie kwirimira migunda iyo ya uguo niguo twega kama undu ucio ri ni ukwenda gukana tuhakikishe ati ni ukariririo na wariririo na uma na andu muimukanie good one point njega Senator Wamatangi reke tutonya kwanyu Kiambu ni muraigatire kana ni murarutire kana ni murekire uria watho mwe hotithitie no mwetikiritie kweheria governor Ferdinand Waititu na wanoka hana ukamwira na wana mwita kuria Senate no ukamwira na ukauga andu a Kiambu matirenda uguo reka hihi akigwa kana akiaga kuigwa we waikirie kure ya kweheria Waititu riu ndo uhoro yugiririkana bwana kama ule watuika serious hau we akiriguo nditakihenani ura ndekire ndo ni gundagikire na ucoke uririkane ati uhoro wambiriirie hindi iria ndetire andu aya a county ya Kiambu kurehe mathabu mao thiini wa bunge ya Senate no kurikana karugano kambiriirie kuganwa ati he maratathi moyo mekirwo gatagati-ini wa maratathi maitu na ruothe rutiari rugano ruhoro kirwa anga state house ya Sudani agana deputy Ruto agioka nginya Kiambu gutetera Waititu iyo yari ishara kana sign ya uigi muru wa mathabu ni kuririkana ni kuri bara tuningi twambiriirie kuria tukigucania muno hindi ndokaga nginya haha show-ini yaku ngakorwo ngioria mbeca ici ciratuika ati ciroyo cirari hanake ati tondu ni maranyua manyua magatuika ati ni marari oro muthenya hakuhe milioni 2 ni irari handu ni maundu mau mari maundu ma kuonaniria ati wiki wa mathabu na uigirire kindu ariho thini wa county ya Kiambu na riu hindi iria cirorage cirirwo ningi ugikingira uyu ngigoti-ini andu a county assembly nao makiona ni mekuerera horo hau nao magithie impeach governor thini wa bunge yao ya county assembly ciro tocio kurikia guka thini wa Senate na kejuge ni mahitia muno tondu wokire kihinda ningi koronekana ta kwina ngucanio ya gisiasa no uria wiguire ndaiga thini wa Senate na andu aingi a Kiambu ni manjuragia Senate niki uronekana ta ukirite muno hindi no kurariririo watho wa bunge ukoragwo hiana atiriri ukurikia kurehe cira wa county yaku na maundu maria mothe me thini wa mavuku na cira uria woka wewe senator wa gicigo kiu ri wagirire ni urugame na kihoto giaku no rekeri waria me thini wa bunge yo mari yo wenyewe nigetha ndukerwo ati we uraririria maundu ma kana urahurutira mwaki nigetha utuike we he mundu utarenda kana ni urenda eherio nikio ni ndamba gukira nigetha andu marie ma senators marore no ndaika ya muthia no nginyagia ndiri gweta kuringana na maundu maria ndakirehete na nikio waiguire ndera andu ni ndina uma ati bunge ya senate igituitua yatuaga itua kuringana na uria mathabu ma county ya Kiambu tweherie siasa bwana Kamau to ni kwali siasa nyingi ciragwo ati mwena uyu na mwena uyu ki
ahoria siasa tome thini wa bunge no urigwa miario yo no mane atiriri thini wa mabuku magure na thini wa mathabu maria mehore na thini wa uigirereki na muhuthirire wa mbeca kwari na ciuria nyingi itari na anja no ajeregereho itangituma mundu iganire ndi seneta wa Kiambu ni ndiathire kuhura kura yakwa ati tondu ati kwina eleweke kana to kwina tanga kana tondu kwina ki no ni tondu ndimuroreri wa mbeca cia Kiambu ni ari ni waiguire ngigweta hathini wa show yaku kama ati thini wa kaunti yo kuma mwaka wa 2013 ndehete mbeca imwe cigatonyio thini wa kaunti ya Kiambu 70 billion kuma mwaka wa 2013 kuma devolution yoka na ni njagirire gukorwo ngiuria na seriousness wajira ati kaida tuka serious yate mbeca ici cioka ri cicokaga cigatonya mahoro mariku itangituika ati ona quota ya mbeca icio ni yahuthirwo gutuika ati ni ukuona maundu ma Kiambu ni mambia gucenjia na miaka yo mugwanja turari nayo kuma 2013 nginya 2017 kuma 2017 riu nginya ihinda-ini riu ukuona turacokire riu ninge kweheria governor nigetha tuone kana aya mekuya nao ucukani ni mekuruta wira uria wagiriire kaunti ya Kiambu ndikoretwo ina munyaka miaka yo na twagiriire no gukorwo tukimulika na ni njugite uguo kundu kuingi na ureke njugire haha kama tondu ni wega kwira andu uria kuri na thirikari ria turanengerire nao wira wa gutongoria county makorwo makiririkana ati riu ti celebration twathi thini wa county ya Kiambu gutire celebration oro nemwe ati ari gukorwo makithukio ni marute wira ni turute wira tondu kuma mwaka wa 2017 nginya wa 2020 andu marakoretwo mena mwihoko ati maundu maria mereirwo ni timu iyo na no wega tondu deputy governor uri urari ho ri ni uratwikire governor na twikite governor ari umwe wari amari ana metaga United for Kiambu gucia mari atano na koguo uria merite andu hindi o na maria groove iyo tondu mundu ari na mawoni make ri uhinge hindi no gutire excuse ingituma gutwike ati riu hinda riri matari na governor uri ureherire mundu gwitwo Waititu riu ningi riu nio meho ati ni hari ningi rugano rungi makaganira na nikio tathiri akihitithio ndwari kuo Ngoro akihitithio ndari na maundu meri wa mbere ni ndari na wira ndarutaga ni undu wa maundu maria munene aravanga no atanathi horo wigie maundu ma megie kunyitithania andu itu na BBI na na agenda fulani na ndari na wira ndari na guthini wa bunge but ni ndatumite message yakwa na ngera andu acio twinao na ngwicio no gwire deputy governor wa gikihitithia twika governor akiuga no wakeri no ndendaga na no nyende andu makorwo makimenya ati message iria still yokire ihinda-ini riu ri yagirie gukorwo ikira andu a Kiambu ati tigukungwira tuka gukungwira ni wira tuka kuhingura murango mweru tondu andu mangigia na impression ndaigwire miario mwe yarangirio na andu hau na kanjuga ta senator wa Kiambu ndiagenirie tondu irahe andu bica ire tagiriire bica ire yagiriire ni gukorwo tukira andu ati riu ni ta kuhumuka twahumuka tugucie rira rita ria keri tuhakikisha ati ni tukuhingia maundu maria twirire andu na koguo tungiuga ati tukuina tukagwika ati riu ni gwakinye ihindi na tuwebendera twike it's our time no ni kuhingia riu maundu ma muingi wa Kiambu na njue ciuria icio tondu ni gukorwo ciho tugithi na mbere njire andu aria turahire wira twi thutha wao ni tukuma support na njira ria yagiriire governor uroire giti timu iria egukorwo nayo ni tukuma support iria yothe yagiriire nigetha wira wa Kiambu uhinge no tutikuhinga maitho na tutikubucia na tutikwaga ku apply standard iria agone ku apply gukorwo ona tukimathuthuria kumurika na kuhakikisha ati indo cia muingi itiguthi ningi cia muthweri cia riu undu mwe ndiraigua riu thaici siasa ya Kiambu ni horo wa giti kia deputy governor siasa yo ningi na no akimenya irakinyitithanio na miario iria iho ya BBI gutuika ati deputy governor ni acario na thuru atuike aimite mwena wa east ya Kiambu nigetha gukorwo kwina regional balance na akorwo mutumia na ningi ni akorwo mutumia maundu mau ti moru no ningi criteria ria bata muno makiria ni kuhakikisha ati mundu ukuheo wira wa deputy governor ni mundu ukuhota gutungatira andu a Kiambu giti-ini kiu na to nginyagia gutuike ati qualification yake ria nene muno ati tondu imeta Kiambu East na qualification yake ria nene muno to nginyagia ikorwo ati tondu ni mutumia first qualification yake ni akorwo na capacity kana na
uhoti wa kuhingia wira uria wago ni gukorwo kirutwo ni deputy governor ena wiguithanio na governor uria wiku nigetha marutire wira me kindu kimwe matigacoke ninge kwambiriria gutwarehe gicanja matakire makorwo mena kio giki kia miaka ino iri egutwika ati deputy governor ukiraga rucine kagati ni gwitiriirio maye wabici tene okire ninge akora murango wake ni muhinge ndai na wabici wa guthi ni gutunyagwo ngari mekwiranaga atia riu tutikwenda kiundu ta kiu thiini wa Kiambu ringi turenda andu mairana ni wira moka marute wira riu marute wira moiga kana ni mutumia kana ni mundurume kana ni wa east kana ni wa north kana ni wako iyo ni icio ni consideration cia level ya keri level ya mbere ni kuhati ni mundu rahota kuruta wira no tukirore kuringana na uria BBI raiga ko ni mutumia well and good gutire hindi tungiuga ati gutigako ni mutumia angikorwo ni mundu kuma Kiambu East well and good ni akurumite Kiambu East no reke ndiki na kuwa ndaiga utanarikia haure no korwo na mundu meciria-ini hihi aca uria ungituika kama reke ndiki kwira wira wakwa wene ni siasa ciakwa no tongoria wakwa uria mwega muno ni ndiendaga horo wa I mean niki guthie kumathurira kana guthurira governor na team yake ria mararuta wira nayo kuu niki ni wira uria ndirarutire ndi senator wa Kiambu ni kuhakikisha ati maundu maria magirire thiini wa county iyo ni mekwo uigiririki niguo turageria gucaria kuhakikisha ati mundu wina mahitia no nginyagia tuhakikisha ati ciuria ciake ni kuhota gucokia agikorwo mundu ena kanyamu ka muingi oire neguo ndigire na ciro githi agikorwo na kanyamu ka muingi oite akaiga handu kanyamu ka no nginya gacoke kwi muingi riu magithi guthurana ati no deputy no senator ndeguthia ati kumera ati muthuri uyu kana muthuri uyu nigetha matikoigage ati we ni waturehire mundu moru kana he wateithiririe ati mundu tugena mundu moru aca reke makorwo mena independence kira ndoiga tugwika no support tukumahe nigetha marute wira uria wagiriire makimenyaga ati kiboko kiri ho kungituika ati senator ndaraiga kiboko thi aca tutingiiga thengio ikwanyu ni Kiambu mwena uriku ndio jeritwo harahetagwo Kabete wa Ngigi yes twona twacokereria ri ni gucokeria kiuria tuthie break no twacokereria ri he kiuria ugucokia ki haha senator ndona gikiurio ni mundu gwitwa atia kaya SMS iyo yathie na kumana niguo kiuria kiu kiuma kiega seconds ithatu tunyone kiuria kia muthuri ucio SMS goko ciukaga nyingi muno no ni mundu kwendaga kumenya ni chairman wa Kiambu Forum ekwendaga kumenya uhoro wa thoko kuna thoko irarika Kiambu kana cibati ukorwo ikigayanwo na ni marenda kumenya uria thoko icio ikugayanwo reke ni tuhumuke ni gwetha message yo ni gukaciroka cie nyingi muno tita guko kumago mundu uria